Kuoerera mwerekera ũrĩa marahetwo wa kũheana notithi kũrĩ maobitha a borithi na nĩguo maheo ũgitĩri. Mũtongoro wa Rigathĩ wa Gachagua ũrahithũkĩirwo nĩ nyanake iria iramahũrire na mahiga nyuguto na marahinga barabara rĩrĩ marerekeire kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA na andũ maigana ũna arĩa nĩ hamwe na andĩki a mohoro nĩ maragurarire. Those events will be investigated. Anybody will be found culpable, regardless of their political standing, will be held accountable. Anybody who organized for people to be stoned, journalists who were hurt, we will take a very stern action against any person who is involved. So this situation we witnessed yesterday points to what I said earlier, that misuse of young people or sometimes hiring goons to just come and cause terror is an issue of great concern to us in the security sector. As I said, investigations must be done to find out who exactly organized them and for what purpose. Again, we don't understand the magnitude of the, or we are not informed about the plans of the political actors. Sometimes the police are just on standby to see whether there is any problem. Like yesterday, police were generally on standby because there was no clear notification. We do not condone any kind of violence by anybody. And we request political leaders to cooperate with police officers in all the investigations related to violence. Thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kũhũndũka bũrũri-inĩ mũthenya wa ira kuma bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa arathiĩte icera rĩa mweri ũmwe na nuthu, rĩu mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũtarĩirie matanya mao. Mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, arĩa manyitaga mbaru Gachagua nĩ makenereire gũcokereria gwake bũrũri-inĩ, makiuga rĩu nĩ egũkorwo akĩmũrĩka mĩgendere ya thirikari. Oho nĩ mamenereirie mũtugo wa nyanake gũtũmagwo ithoge mĩcemanio ya atongoria mũng'ethanĩro, makĩenda arĩa megũkorwo makĩnyitĩkana gũkorwo marabangĩte nyanake cia kũhũra ngari na mahiga makorwo magĩikio ngono. Kwa marĩtwa njĩtagwo Jeffrey na ndĩ mũtwarithia wa bodaboda haha Posta. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga ihũndũka rĩa Gachagua na ithuĩ nĩ tũrarĩetereire tondũ nĩ mũtongoria witũ na no nĩ mũgĩkũyũ na o mũndũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa matakoragwo marorete igũrũ. Ithuĩ ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga, siasa cia Kenya harĩa ikinyĩte, o mũndũ ena right ya gwĩka ũrĩa ekwenda o ta ũrĩa arĩa angĩ mena right ya gwĩka ũrĩa marenda. Nĩ tũkenete hĩndĩ ya Gachagua egũ, nĩ tũkenaga hĩndĩ ya Gachagua egũkũ tondũ nĩ akipaga thirikari in toes, tondũ ona maũndũ mau tũraigua marĩ maũndũ mau mararĩrio ma corruption thĩinĩ wa mbunge ko Gachagua ararĩ gũkũ ona tũngĩramenyete mbere ya matarĩ mareyumĩria. Rĩu ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga, o mũndũ nĩ aheo right yake ya gwĩka ũrĩa arenda na kũhũra siasa ciake, tondũ ona tũngĩrora president witũ hĩndĩ ya Uhuru, hĩndĩ ya president mũhetũku, onake siasa aciambĩrĩirie o tene, na o mũndũ ena right ya kwĩyendia kũrĩ o andũ nĩguo hĩndĩ ĩrĩa mũgũkinya ndebe-inĩ o mũndũ akenderia arĩa angĩ cera o ũrĩa ũcio ũngĩ arendia cera ciake. Koguo ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga, Kenya ĩno ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na right ya gũthiĩ harĩa arenda kana gũka. Nĩ tũronire ona ira anake makĩgirĩrĩria ngari ciake gũthiĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega ona hanini, tondũ ye no mũtongoria ta arĩa angĩ na mangĩrarekereirio angĩrokire o wega na athiĩ na endelee na shughuli ciake eka kambĩini o ta arĩa angĩ. Ingĩra thirikari ya Kenya, wa mbere ithuĩ tũrĩ bũrũri wĩ democracy, no njuge Gachagua arekwo athiĩ na mbere na campaign ciake, nĩ ũndũ ona andũ a UDA arĩa maroka gũkũ nĩ tũramamũkĩra ta atongoria na tũkareka marie o mũndũ cera ciake na multi-party. Nĩ tũrĩ na kĩrĩa kĩu kĩa multi-party, tũkorwo ithuothe tũkĩheana chance cia mũndũ wothe kũhota kwĩyaria na kũ exercise democracy. Na rĩrĩa mũragiria mũndũ ũgwĩtwo Gachagua arie, nĩ tũraigua ũru nona koguo twanamũkĩra Raila Odinga na andũ arĩa angĩ, na bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Tũtige gũtinda tũkĩrwo atĩ nĩ thirikari anga ĩhĩ anga anake ndĩmekirwo. Thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩnyita andũ acio na makinyio magoti-inĩ, tondũ rĩrĩa mũndũ araumĩra kũhũra ngari ciene na mahiga rĩ, nĩ atĩ nĩ mbica ĩrĩkũ? Nĩ bũrũri wĩna watho nũ ũramatũmĩte na nĩ mũthenya barigici? Ũndũ ũcio nĩ ũtũrakarĩtie mũno na karibu Gachagua. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athingatĩtwo atigĩrĩre ambunge arĩa aragwetire gũkuruhanio na ciĩko cia ungumania nĩ matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu maugĩte ona president angĩtinda akĩanĩrĩra mategũtacũkĩrio makinya no wĩra wa tũhũ. Rĩu marenda honge iria ithukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa kũrũa na ngukumio itige kũgonderera wĩra-inĩ wacio, ta ũrĩa Salome Mũrugi aratarĩria. Aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu marauga atĩ angĩkorwo thirikari nĩ kwanjĩrĩria gũtacũkĩria ikinya ambunge arĩa marakuruhanio na ungumania na gũtigĩrĩra nĩ mahingũrĩrwo thitango, nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ mũhiano kũrĩ atongoria angĩ arĩa marenda kwĩingĩrĩria maũndũ-inĩ ma ungumania, na ũrĩa marauga nĩ wagĩrĩirwo. gũkorwo ũkĩninwo gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ aya aingĩ methaga itĩ icio nĩgetha makaiye. Mũndũ acagũragwo atarĩ ona kĩ, ekagĩrwo harambĩ, no arĩkia gũtuĩka mũmbunge either nĩ wa county kana nĩ wa national government, andũ acio matongaga overnight. Koguo mbeca ici makoragwo nacio rĩ, no twende kũmenya ciumaga kũ. President, okorwo wĩ serious, ithuĩ twĩ thutha waku. Andũ aya reke tuone manyitĩtwo, reke tuone mũmbunge akĩohwo, reke tuone mũmbunge akĩrũgama igoti-inĩ, reke tuone mũmbunge akĩrĩra ũrĩa andũ arĩa angĩ marĩraga, tondũ ambunge aya aitũ nda ciao nĩ inenehire, tondũ kũrĩa nĩ mararĩa merutĩire. Hawa wabunge wamekuwa wafisadi, wamekuwa wakipitiza kila kitu sababu ya ufisadi. Hizi ni kusema ni wafisadi, imewauma sana, lakini wamekuwa wafisadi wakubwa. Sasa wabunge wanapewa mpaka 10,000 kwa choo. Sasa sijui nini nini wanalalamika. Hakuna SHA walipitiza. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ nĩmetereire kuona honge iria ciamũrĩirwo kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ ikĩruta wĩra wacio ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩa othe makuruhanĩtio na ungumania nĩmatacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire. Ona magĩrĩirwo kũmenjera tondũ rĩu Kenya nĩ twaingĩrire tradition ũrĩa ũraiya mũno rĩ nĩwe ũcokaga gũka kũhoya kura na agacagũrwo. Ũngĩra atongoria arĩa othe maratũtongoria rĩ, o mũndũ ena karoro ka ũndũ ekĩte hau kabere, rĩu nĩ gatuĩkire nĩ tarĩ kamũtugo. Kĩrĩa kĩho nyamũ ĩno ĩgwĩtwo EACC na CID na intelligence ona twendaga example ĩmwe tu, ti nyingĩ. Tũngĩnyitũrũka mũndũ kamwe rĩ na kuoneke nĩma nĩ kuoywo hatua rĩ, andũ nĩ megwĩkunya gũtũ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Aciari kuma kaunti-inĩ ya Narok rĩu nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria mathomo ma mwana wa kairĩtu magĩtiganĩria ũndũire wa ihiko cia tene na kũgimarithio gwa ciana cia tũirĩtu. Na kũhĩtũkĩra ikundi imwe rĩu ona arĩa mahikithirio marĩ anini nĩ maragĩa na mweke wa gũcoka mathukuru nĩgetha mathiĩ na mbere na mathomo mao. Nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Narok Wanyoike wa Mbũgua ũratarĩria. Kũringana na Vivian Kamwe nĩ maugĩte rĩu nĩ merutĩire gũtigĩrĩra mwana wa mũirĩtu nĩ athoma, akiuga mathomo nĩmo macenjagia maũndũ mothe na nĩ matigĩte kũhikithia na kũgimarithia airĩtu. Sisi tunataka kuwakuza wasichana hata vijana wasome. Elimu ni kitu ya maana. Tumeona matunda ya elimu, mambo ya tohara na tuiache. Tabitha Lesaroi ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithatũ augĩte nĩ akenete nĩ gũcoka thukuru kuona rĩu arĩ mwaka wa gatatũ university-inĩ ya Masai Mara na acokire thutha wa kũhikithio kĩa hinya mĩaka 10 mĩhĩtũku na kũria airĩtu arĩa mahikithirio marĩ anini macoke thukuru. For me, it's been a long journey. After high school, I got married. Then after 10 years, went back to school, did a diploma in social work. Then now, I'm a third year student in Masai Mara. So my advice to girls, most of Masai girls, is to work hard regardless of the challenges, pursue your desires, and always God will grant you what you want. Pastor Sarasi Kiapi nĩ augĩte gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũciari angĩhe mwana wake tiga mathomo kuona mĩgũnda nĩ ĩranyiha nĩ andũ kuongerereka. Kuambia vijana pamoja na wasichana kwamba ni muhimu kusoma kwa sababu hiyo ndio ngao peke yao ambayo tumeachiwa. Mifugo isha, shamba inaisha na inakuwa space kidogo, lakini masomo hayaishi. Hiyo ndio kitu ya kipekee ambayo tunaweza chukua kama urithi kupitia kwa wasasi. Ngiripotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Riboti ĩyo ĩtũtirihĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria. Nĩ kiugo kũũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Eh, nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Ah, kivipi? Unaona, ukienda shopping na ulipe na One Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama star 247 hash. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike, na isitoshe unapoishiwa na pesa ukilipia shopping utapata bustika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Wa, naweza pata hiyo bustika nikitumia pesa ya school fees pia. Eh. Wa, asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through One Equity Till, ukitumia star 247 hash, Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ũthaka wa ngũbia ũkinyanagĩra angĩkorwo nĩ ũratwarana na outfit ĩrĩa wĩkĩrĩte. Ndũngĩkĩra thuti hihi na wĩkĩre ngũbia ĩtaratwarana, no hakorirwo nĩ kĩndũ ũragathĩrĩria. No no woe fedora wĩigĩrĩre igũrũ rĩa thuti ĩrĩa wĩkĩrĩte ya kaunda kana handũ harĩa ũgũkoragwo ũgĩthiĩ. O ngũbia ũrĩa tũreranire nĩ ĩrĩ igongona rĩayo, no taguo ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtwarana na nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njetĩkĩria ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ndĩ mwega, nĩhonokete Jesũ nĩ Mwathani. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Na rĩu nĩ kanitha wa kũrikĩria. Ũmũthĩ nĩ Friday, na nĩ Friday ya kana ya mweri ũyũ wa kanana. Rĩu na nĩtũgũkorwo tũkĩhoya, na nĩ wega ũngĩtũma request ciaku cia mahoya kũgerera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X at Inoro K kana at mũturu wa mũirũ, kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM ona page ya ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ blessed and favored. Na mũratwĩrorera kwa YouTube no ũtũme request ciaku, ona wĩ nja ya bũrũri, ona silent listener, ona wĩna ibataro ũkũbatara na nĩgetha tũhoyanĩre hamwe. Rĩtũmena nĩgetha twĩtĩkanĩrie hamwe, tũhoe hamwe, nĩ tondũ ona maandĩko nĩ moigaga rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte, Ngai akoragwo hau. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ kuga Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũrathima andũ na arĩ na arĩ ithe witũ. Tũkĩhoe Ngai na tũmwĩtĩkie na tũmwĩhokere maũndũ maitũ. Nĩ Friday ya kũrũgama ithenya-inĩ na gũthaitha Mwathani na kwĩra Mwathani atũririkane maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũkamũrũ ũkamwarĩ waiyana nĩgetha tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya, ona tũthi na mbere na gũtirithania, ona tũthi na mbere na kwĩhokera Mwathani mũtũrĩre witũ, ona tũkĩhoyanagĩrwo na wĩkagia request. Ũkĩririkane thukuru nĩ iracokwo kiumia tũrorete rĩu, na Ngai nĩ egwĩbatara ona akĩririkane aciari na atũririkane na atũhe kĩrĩa tũrabatara. Na nĩ ũndũ ũcio mabataro macio mothe tũkũmahoera hamwe, ĩni, na nĩ gũkwagĩra o kwagĩra o mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na by the way, njikarĩte haha ndaigua Mbũi akĩaria ũhoro wa fedora. Rĩu ndaigua aria ũhoro wa fedora, ndecũrania fedora nĩ tũkũbia twĩho twa mũthiũrũrũko. Andũ arĩa matoĩ nĩ wega ndĩmũcanũre. Mandabocwo gũteithio nĩ Wanjirũ wa gũcoka, tondũ nĩ ngũrĩtie fedora nĩ ndũĩ, tondũ ndaiguaga ingĩ ciĩtagwo bandana nga fedora. Rĩu Wanjirũ wa Goco nĩ andeithia mũno, na Wanjirũ wa Goco nake nĩ atwĩraga ũrĩa tũkwĩgemia na ũrĩa tũgũthakara na ũrĩa tũkwĩhumba wega. Wakĩigua fedora yagwetwo, rĩu no ũthiĩ kũu street-inĩ ũigue, "We nyenderia fedora ĩyo." Ndũkanakĩrigwo atĩ karĩ ndora ĩrakĩendio. Aca, nĩ tũkũbia twĩho twa muzunguko rĩu, na nĩ wega twagĩthiũrũrĩ twĩho tũirũ tũgĩkĩragwo nĩ athuri. Na he mũndũ wanjĩra atĩ tũcanũre reverend etagwo Evelyn Gĩthua. Niĩ ndona kaũndũ kega nĩ ndĩmũcanũraga, nĩ ndĩmwĩraga, na nĩgetha maũndũ manyu magaikara wega. Njerũ Thiga e haha. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we na mana ti itherũ, nĩgetha ndoka tũhoe. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Jambure marĩ na Jane nĩ mokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio no mwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Jambure marĩ na Jane nĩ mokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio no mwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Mara wanahotanĩra nĩcinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie. Titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ. Titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ĩĩ nĩ ma ti tũhũ kũhoyaga, ti tũhũ gũturagia ndu ũgathaitha Ngai, ti tũhũ gwĩtaga Ngai na kũmũhoya na kũmũthaitha na kũrĩkanĩra nake. Tondũ nĩguo endagwo, endaga etagwo Njerũ Thiga. Thaa 7 ĩna ndagĩka 28, mũciĩ naguo nĩ wa ũtugi na ũtana, kanitha nĩ wa kũrikĩria. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mũirũ, nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani. Ndĩgũkarata ona arĩ na ariũ a ithe witũ, na nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwĩta mwathani na kũmũthaitha na kũmwĩra atũririkane, atũiguĩre tha na atũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe, na nĩma na ti itherũ agĩtũiguĩre tha na atũmenyagĩrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na rĩu tũkĩhoya na tũkĩingĩra mahoya-inĩ, ciugo iria igũtũtongoria nĩ Jesu hĩndĩ ĩrĩa arĩ harĩa mũgũnda-inĩ wa Gethisemane. Na Jesu arĩ mũgũnda-inĩ wa Gethisemane magĩthiĩ na arutwo ake, na mathiĩte kũhoya. Ũngĩthoma Mathayo 26 kuma mũhari wa 36, maandĩko moigĩte hĩndĩ ĩyo Jesu agĩkinya nao handũ hetagwo Gethisemane, akĩra arutwo ake, ikarai thĩ haha mũira wathiĩ harĩa ngahoe. Agĩtwara Betũrũ na aria arĩa erĩ a Zebedi, agĩitĩka kũigua kĩeha na gũtubunyĩka. Na hĩndĩ ĩyo akĩmera atĩrĩ, ngoro yakwa nĩ kũigua kĩeha mũno o ta ingĩkua, ikarai haha na mwĩhũge hamwe na niĩ. Agĩthiathia hanini, agĩturumithia ũthiũ thĩ akĩhoya wa akorwo kwahoteka gĩkombe gĩkĩ gĩthengere, ĩndĩ ti ũrĩa ngwenda niĩ no ũrĩa ũkwenda we. Agĩcoka harĩa arutwo ake makora makomete, akĩũria Betũrũ atĩrĩ, nĩ atĩa githĩ mũtinahota gũikara thaa ĩmwe mwĩhũgĩte hamwe na niĩ? Mũhari wa 41, wĩhũgagei na mũhoyage mũtikae gũkinya magerio-inĩ, ti itherũ ngoro nĩ yenda no mwĩrĩ ndũrĩ hinya. Agĩcoka agĩthiĩ rĩa kerĩ akĩhoya akiuga, wa angĩkorwo gĩkĩ gĩtingĩhota gũthengeka itakĩnyuĩrĩire rĩ, kũrwekwo o ũrĩa ũkwenda. Agĩcoka rĩngĩ akĩmakora makomete tondũ nĩ mahĩtĩtwo nĩ toro. Akĩmatiga rĩngĩ agĩthiĩ akĩhoya rĩa gatatũ, akiuga rĩngĩ ciugo icio. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka harĩ arutwo akĩmera atĩrĩ, komai rĩu mũkĩhurũke, atĩrĩrĩ hingo nĩ nginyu na mũrũ wa mũndũ nĩ ekũneanwo moko-inĩ ma andũ ehia. Nĩ Jesu rĩrĩa athire mũgũnda-inĩ wa Gethisemane kũhoya mena arutwo ake, na mathiĩ kũhoya arutwo magĩkoma makĩhĩtwo nĩ toro. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mahinda maya tũrĩ mena maũndũ maingĩ. Hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ ihinda rĩakinyaga rĩake rĩa kũnyitwo na akambwo. Ona mahinda maya kwĩna maũndũ maingĩ matũrigicĩirie, magatũnyita mĩgwate, magatũhatĩrĩria, magatũthĩnia, tũkagĩa na ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre. Ndoka gũkwĩra nĩ ihinda rĩa gũthiĩ keheri-inĩ na kũhoya Ngai na gũthaitha Ngai na kũmwĩra mwathani, kwahoteka tũthengerie mathĩna maya, kwahoteka mwathani nĩ tũritũhĩirwo, nĩ kũhoya ũtegũkoma, nĩ kũhoya ndũkũhĩtwo nĩ toro. Ndũgakome toro, arahũka na arua, wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wacio. Ĩ tondũ na mana ti itherũ nĩ ũkũhobanĩrio. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ihinda rĩega rĩu rĩa kũhoya mũno, gũthaitha Ngai, kwĩra Ngai atũririkane, kwĩra Ngai akũiguĩre tha. Na nĩ tondũ mabataro nĩ maingĩ ũtũmĩte haha, ndĩrenda twĩtĩkanĩrie hamwe, tũhoe mwathani, tũmũthaithe na tũhoe tũtikae gũkinya magerio-inĩ, na tũmũthaithe tũmwĩre atũririkane, na tũmũthaithe tũmwĩre agomane na mabataro maitũ. Tũmũthaithe mwathani, tũmwĩre mwathani we nowe ũngĩhota, ithuĩ tũtiĩhota, ithuĩ tũtirĩ hinya, ithuĩ tũtiĩtobora, ithuĩ mwathani maũndũ nĩ matũhatĩrĩirie, nĩ tũrwarĩte, nĩ tũkuĩrĩirwo, nĩ tũrigĩtwo nĩ atĩa, no nĩ atĩrĩ, ũka mwathani ũtũririkane na ũtũhotanĩre, ũtũrũĩrĩre na ũtũnyamarũre na ũtũhatũre. Ũka mwathani ũtũiguĩre tha, ona ũtwendekithie mũno kũhoyaga nawe na gũkũhoyaga nawe ũgatũigua. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo reke tũhoe. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũgũgũtũgĩria, tũkũgoce na tũgũkumie, tũkwambararie na tũkwĩre nĩ wega, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka mothe ũtũrutĩte kũraya na ũgatũkinyia haha. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwega, wĩ mũtugi. Thengio na nĩ kanya gaka ona gakũigua ndeto ciaku, kũigua kiugo gĩaku Mwathani, na watũririkania na watũthingata tũtikatwarahũke, tũthiĩ na mbere na kũhoya tũtikae gũkinya magerio-inĩ. Tũgwĩte tũgũthaithe Mwathani, tũkwĩhoke ona rĩrĩa kwĩ nduma, tũgweterere na tũgwĩtĩkie Mwathani. Nĩ tuongerere wĩtĩkio mahinda-inĩ maya Mwathani Ngai. Mwathani, nĩ tũrigĩtwo nĩ atĩa, nĩ tũrarigwo tũkũrora nakũ na tũgũthiĩ nakũ, nĩ tũrarigwo tũkwambia nakũ na tũkũrĩkĩrĩria nakũ. No ũka Mwathani, nĩ tũgwetereire maũndũ maitũ magĩrĩre. Nĩ tũkwenda kũhera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ. Nĩ tũkwĩhĩtia twĩkĩte maũndũ ma gũkũrakaria Mwathani, no atĩrĩrĩ, tuohere mehia maitũ ithuĩ ehia rĩa nyamarĩku, tũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme. Igongona rĩrĩ rwetĩkĩrĩka Mwathani Ngai, ũroka na ũrotũrũmbũiya na ũroigua mahoya maya maitũ Mwathani, no tũhingĩrie watũthingata tũhoyage tũtikae gũkinya magerio-inĩ. Ũguo nĩguo tũreka. Ũka rĩu Mwathani, na nĩgetha ũtũhotanĩre. Ikũrũkĩra athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana, ikũrũkĩra mĩciĩ itũ, ikũrũkĩra bamĩrĩ citũ, ikũrũkĩra iko ciothe irũgamĩirwo kanitha-inĩ ũyũ Mwathani Ngai, ikũrũkĩra ona single family, single fathers, single mothers Mwathani, ihiko-inĩ iria ciothe irambĩrĩrio thutha ũyũ Mwathani, ũkawĩhonania na ũririkane mĩciĩ itũ, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba na ũikaro, ũka ũtũteithie na ũtũhotithie Mwathani. Ririkana na atumia arĩa aritũ ihinda rĩa kuoka rĩa kinya mohoke wega. Ririkana arĩa matarĩ ciana ũmarathime nacio. Ririkana arĩa mararĩra ikũrĩa ikĩũhĩgaga ikĩnenehaga ikĩendagwo nĩwe na andũ Mwathani. Ũkana nĩgetha wĩonanio na mahinda maya Mwathani Ngai, mathukuru mahingĩtwo Mwathani. Nĩ tũkwenda kũneana arutwo othe moko-inĩ maku Ngai, ũmarangĩre, ũmagitĩre, ũmahotanĩre, ũmarũĩrĩre, ũmanyamarũre, ũmatongorie na ũrũe mbara ciao ciothe. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai wa magegania. We nĩ ũkumagio Mwathani Ngai na ũgatũgĩrio mũno Ngai. Nĩ tũkwenda gũgũthaitha ona rĩu thukuru irorete kũhingũrwo kiumia tũrorete Mwathani. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ wamenyerera arutwo rĩrĩa marahingĩte, makĩhinga warĩ nao, na magĩikara holidays warĩ nao Mwathani. Na rĩu ihinda nĩ ikinyu tũgĩtara thikũ rũciũ na oke Sunday na Monday mambĩrĩrie gũcoka thukuru. Nĩ gũbatarainie bithi, nĩ gũbatarainie mabuku, nĩ gũbatarainie uniform, angĩ mararĩ na mathirĩ ma tamu ĩyo ĩrathirire Mwathani. Nĩ gũbatarainie ona irio ciao cia kũrĩa, nĩ gũbatarainie Mwathani ona gĩthomo kĩega, nĩ gũbatarainie Mwathani Ngai ona arutani, nĩ gũbatarainie ona aciari itemi rĩao na mareri Mwathani Ngai. Nĩwe tũretana nĩgetha ũke wĩhonanie Mwathani, ũke ũteithie aciari megomanie mũrigo ũyũ wa gũcokia ciana thukuru, ũke ũririkanie arutwo nao magĩcoka thukuru ona magĩka igeranio cia gũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ Mwathani, ona mareka igeranio Mwathani cia mwaka cia kũrĩkia Mwathani, othe twamaneana moko-inĩ maku. Mahe ũgĩ, ũmenyo na ũtaũku, twamathĩrĩria wega na ũtugi waku, twamathĩrĩria kũmenyerwo nĩwe makiuma na makĩhũndũka, twamahoera kũgomana na mabataro mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩwe tweteire, nĩwe mwĩhoko na mwĩgitio witũ. Nĩ tũbataire mbeca na nĩgetha twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ Mwathani, tũrĩhe mathirĩ na tũrĩhwo mathirĩ na tũrĩhane Mwathani Ngai. Ũtũteithie ona nĩgetha twĩgomanie kũrĩhaga mbirũ, tũtongie ngoro, mwĩrĩ na meciria na mĩhuko Mwathani. Mawĩra maitũ magĩe umithio, biacara citũ igĩe na umithio, kĩrĩa gĩothe tũrĩethaga Mwathani tũkona na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũka Mwathani ũhande na ũrũgamie wega biacara citũ na mawĩra maitũ. Ũka Mwathani ũheane baita Mwathani kũrĩa kwĩ hathara, ũka ũheane thitoko kũrĩa gũbatarainie thitoko Mwathani. Ona arĩa marorete kwambĩrĩria mawĩra, ona mahe idea cia gũtherema. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru Mwathani Ngai, angĩ me mĩciĩ, angĩ nĩ ndawa maranyuĩra mĩciĩ, angĩ nĩ gwĩthikĩrĩria marethikĩrĩria, angĩ meteire maumĩrĩra ma ũthuthuria wa ũgima wao wa mwĩrĩ mathiĩ na mbere Mwathani, angĩ me raini cia kuona rĩgĩtarĩ mahinda maya, angĩ ona mateng'eretio thibitarĩ nĩ tũnyaga mahinda-inĩ maya, angĩ Mwathani ona me wodi, angĩ me HDU, angĩ me ICU, angĩ ona marigitĩrwo nja wa bũrũri Mwathani. Nĩ tũkwenda kwaria ũhonio ũrĩa umaga na kũrĩ we kũgerera mĩtũnda ĩrĩa Jesu ahũrirwo Mwathani. Nĩ twamũkagĩra ũhonio na tũma kiugo kĩa ũhonio kũrĩ arwaru aya othe kũrĩa guothe marĩ, ũmacerere, ũmahutie na guoko gwatha, ũmahonie gũtekũmakania nĩ mĩrimũ ĩrĩa marwarĩte nĩ ĩrĩkũ, tondũ gũtirĩ mũrimũ ũtahonagia Mwathani, na tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani Ngai. Ndaria ũhonio waya Jehova Ravaya, nĩ maromũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Moe ibarĩ ciao na metware na mathiĩ na mbere na mũtũrĩre mahonete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ hinya na wĩ mũtugi, ririkana arigitani na arĩa othe manyitaga itemi mwathani. Mahinda-inĩ maya kwĩna mĩciĩ na kĩeha na maitho na ngoro ikainama na kĩrĩro na ruo na ciũria nyingĩ nĩ tondũ makuĩrĩirwo nĩ andũ ao. Amwe arĩa mahurũkĩte nĩ aciari arĩa macianĩirwo nao, arĩa matũranagia nao, ciana ciao, endwa ao, arĩa maranĩirwo nao, arata mwathani Ngai. Tũkwenda kũhoera ngoro icio ciũrĩtwo nĩ hinya na iracakaya na ikarĩra, ũmomĩrĩrie na ũmahe thayũ waku, ona ningĩ ũkae kũmarora, na wa mahurũkĩte marohurũka ũhoro. Ngai mwega na Ngai mũtugi tũririkane, Ngai mwega na Ngai mũtugi tũrũmbũiye, Ngai mwega na Ngai mũtugi tuonekanĩre, tũmenyerere, tũrangĩre mogwati-inĩ maingĩ, mĩtino nĩ mĩingĩ. Tũkwenda kwaria thakame ya gatũrũme gwata mĩaka-inĩ ya bũrũri ũyũ na kũrĩa kũngĩ guothe. Ngai ũke na nĩgetha ũtũmenyerere, ũtũgitĩre, ũtũrũmbũiye mwathani Ngai, ũgarũre aici, atunyani, oragani, anyitani mĩgwate, anyitani kĩa hinya, nyamarania, thugundi maũndũ moru, magarũre no macenjie mwathani Ngai. Ririkana mbiraũ, ririkana birithi, ririkana arĩa maigaga ũgitĩri mwathani. Kwĩna angĩ matahĩtwo nĩ maũndũ na iũndũ, njohi, ndawa cia kũrebia, gayism, lesbianism na maũndũ mangĩ me magigi mwathani. Tũgũthaitha ũke na ũcenjie maũndũ maya na ũharaganie mĩbango ĩno yothe mĩũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ, magĩe na mũtũrĩre mwerũ, magĩe na kĩmera kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩwe twĩhokete na tũkagwetera na tũkagwĩtĩkia Ngai. Yũke rĩu ũtũtongoragie maũndũ-inĩ marĩ mothe. Kwĩna andũ mena macira kĩhoto na uma nĩcio tũkũhoya cionekane, angĩ me njera na rũmande na angĩ metherwo mwathani ũkawĩhonanie, ũka ũtũririkane na ũririkane nginya acirithania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩtũgwetereire, mwathani nĩtũkwĩhokete, we nĩwe mwĩgitio, nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ, nĩwe hinya witũ, nĩwe ũhoti witũ, nĩwe ũnene witũ, nĩwe thayũ witũ mwathani. Nĩtũkwenda gũkũnengera bũrũri witũ wa Kenya ũririkane kuma President Ndagĩtarĩ William Ruto, mũnyinyi wake Kithure Kiduki Kidiki, kwĩna CSs, kwĩna principal secretaries, kwĩna governors, kwĩna nyinyi yake a governors mwathani, kwĩna senators, kwĩna bunge, kwĩna MCAs, kwĩna andũ a mwena wa thirikari, andũ a mwena wa mũng'ethanĩro. Nĩtũgũthaitha mwathani na tũgacaya mũno nĩ tondũ wa bũrũri witũ na marĩa mekuo, maũndũ ma ngukumio, maũndũ ma mbũkĩrĩra, maũndũ ma ngũĩ, maũndũ ma bunjo, maũndũ ma ũthũkangia wa indo, maũndũ ma wĩtahĩri, ũici wa indo cia mũingĩ. Oi mwathani, ringwo nĩ tha na ũririkane bũrũri witũ, ũkawĩonania mwathani Ngai. Ũka mwathani, tondũ indo iria ibatiĩ gũteithia andũ nĩcio irahũthĩrwo nĩ amwe kwĩguna na gwĩteithia mwathani Ngai. Ũka rĩu mwathani na nĩgetha ũtũrĩhĩrie na ũtuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe twĩta Kenya. Twahoya ona economy yagĩre, thogora wa mũtũrĩre ũhũthe, mũtũrĩre wagĩre, rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Ũka mwathani, nĩtũgwetereire, nĩtũkwenda kwaria thakame ya gatũrũme igũrũ rĩa bũrũri witũ, nĩtũkwenda gũkwĩhoka mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tũririkane Ngai, tũtongorie, tũhotanĩre, tũnyamarũre mwathani Ngai. Nĩtwaririkana na arĩa matũraga mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo, oromonekanĩra, orobamenyagĩrĩra, matikanariganagĩrwo nĩwe me bũrũri wa ũgeni, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Nĩtwakũnengera maũndũ maitũ mothe na mawĩra maitũ mothe na mũtũrĩre witũ wothe wĩ moko-inĩ maku. Honokia arĩa matahonokete mwathani, arĩa mahonokete matũrie kĩhonoko. Ririkane kanitha waku na ndungata ciaku kũrĩa guothe ũkũgomanwo, ũgocwo na ũkumio na ũtĩo mwathani, ũkorwo rũgoco-inĩ rwa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩwe tũreterera, nĩwe tũrehoka, nĩwe tũrerĩgĩrĩra mwathani. Nĩtũkwambararia mũno na tũgũtĩĩa na tũgũkumia mwathani. Rĩu andũ aku nĩtũkumagara tũthi kũraya na gũkuhĩ, tũkwenda kũhoya tha cia rũgendo, kũmenyererwo gũkinya thayũ, gũtarĩ mĩtino, gũtarĩ ngero, gũtarĩ nguraro, gũtarĩ ikuũ mwathani Ngai. Tũmenyere tũkĩgera maĩ-inĩ, tũkĩgera rĩera-inĩ, tũkĩgera thĩ nyũmũ, tũkĩhũthĩra mĩgithi, tũgĩthiĩ na magũrũ, ona kĩrĩa gĩothe tũkũhũthĩra, na matũteithie indo iria ciothe itũkuaga nao mamenyerere. Twaria thakame ya gatũrũme mwathani, tũiguĩre tha na ũtũririkane. Thengio Ngai ũgĩthiĩ na mbere na kũrũa mbara citũ. Thengio Ngai ũgĩthiĩ na mbere na gũtuonekanĩra, tũhe thayũ, tũhe ũhoti, tũteithie kũgĩa na hinya, tũteithie kwaga gũkua ngoro, tũninĩre maũndũ marĩa matũcokagia na thutha mwathani. Twĩkĩre hinya ona twĩkĩre ũhoti wa kũhota gũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩwe tũgũcũthĩria, nĩwe tũkwĩhoka, nĩwe tũkwĩrĩgĩrĩra. Nĩtũgũkũgatha mũno na tũkwambararia nĩ tondũ wa mabataro maitũ na marĩa me mbere itũ wikendi ĩno, ũkorwo hamwe na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ kambuni ĩno ya Royal Media, mĩrũgamie wega, ũmĩhande wega, kuma chairman witũ Dr. SK Macharia, Vice Chair Mrs. Macharia na family yao. Tũra wĩ Ngai na mwathani, no monekanagĩre, no mamenyagĩrĩre, no matũragie. Nĩ wega mwathani ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya Royal Media, kuma MD wa Shina Waru, directors othe, gwata wa program Fred Afune na arĩa ũgamĩrĩri arĩa angĩ othe na arĩa mahetwo ũtongoria department itiganĩte, o mamenyagĩre ũtongoria-inĩ, no mahe ũgĩ, ũmenyo na ũtaũku mwathani. Rĩu ningĩ ona gatagatĩ ka macio, aruti wĩra othe a Royal Media ndamaneana moko-inĩ maku, maririkane no monekanĩre. Thengio nĩ Inoro, mĩaka 20 na ya ĩrĩ na gũtara ũkoretwo wĩ Ngai na mwathani, tũgakũhunjia, tũgakwambararia, na no ũthiĩte na mbere na gũtwĩkĩra maũndũ mega mwathani Ngai. Thengio nĩ amatũthikagĩrĩria, ũmaririkane, ũmarũmbũiye, ũmonekanĩre na ũgomanage na mabataro mao. Aya monjithagĩria gũkũ marotherema, marogacĩra, wongerere angĩ aingĩ mwathani. Ũthiĩ na mbere na gũtwerekithia kũrĩ mbatũ-inĩ mathikĩrĩria na nĩ thĩ yothe na kũndũ guothe mwathani Ngai. Nĩwamemerekia ino na bamĩrĩ ciao, romaririkana o mũndũ rita rĩake no muonekanĩre, ona maũndũ marĩa maragera ũmarũmbũiye mwathani Ngai, no mahotanagĩra ũgĩka macio mothe. Ona niĩ ndungata yaku nĩ ngweteire, ngakwĩhoka na ngakwĩrĩgĩra hamwe na nyũmba yakwa, ona ngaiga moko-inĩ maku ũgĩthiĩ na mbere na kũhũthĩra, ona ngaiga mũthenya ũrĩa mũnene wa Sunday ya mweri 7 wa Septemba kũrĩa PCA Karen kwambia thaa 3, igongona rĩa kwamũrwo arĩ moko-inĩ maku mwathani. Ũthiĩ na mbere na kwĩgocithia na ũkeyonania mũthenya ũcio, ngumo na ũgocithia na mbere na gũcokera ũtungata-inĩ ũyũ. Rĩu hamwe na macio mwathani Ngai, kwĩna andũ matũmĩte mabataro kũgerera SMS ya 22989, kũrĩa kwa X @InooroK kana @Mũturi wa Mũirũ, kũrĩa kwa Facebook page ya Inooro FM na ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored. Kwĩna angĩ me kũrĩa kwa YouTube, kwĩna angĩ me silent listeners, kwĩ angĩ me diaspora. Mabataro macio mothe twamarehe na kũrĩ we, ũtũririkane, ũtuonekane. Ũyũ nĩ wĩtĩkio mũnene tũhingĩrie mwathani, na ũtuonekanĩre, ũtũrũmbũiye, ũtũnyamarũre, ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha, ũtũme tũgĩe na thayũ, ona ningĩ ũtũrathime gwata ona wikendi na mũtũrĩre-inĩ witũ. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ĩtĩkia nĩ wahingĩrio mabataro maku na Ngai agomane na mabataro maku. No ũkorwo wĩ hau na ndũine na mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya, ũkuga ũũ thutha wakwa: Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa, waganu wakwa ũnjikairio mbere, nĩ ndoka kũhera na kumbũra. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, niĩ wĩkĩre rĩtwa rĩaku, ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ mwathani. Amen, amen, amen. Rĩu hamwe na macio mwathani, thengio nĩ awahonokia na matahonokete mahonoke, tũtũrie no tũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na mabataro maku ũhingĩrio nĩ mwathani in Jesus name. We wahonoka, wĩtheme itindo cia arĩa tendi, ũhoyage mũno ndũkae ũkinya magerio-inĩ, ũthomage maandĩko, wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama, ũthiĩ ũkiumbũraga Jesu nĩ mwathani, na toguo ningĩ ũhoyage mũno na ndũgakinye magerio-inĩ in Jesus name. Amen, amen, amen. Ona rwĩha rwĩmbo Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, worship version. Rĩu tũine tũrikĩrĩte wega mũno mũno makĩria, tukiuga Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Na hena famĩlĩ ya maitũ Hana wa Ngũi wa Muya, wa kũrĩa gũgwĩtwo Malmanet, famĩlĩ ĩyo yothe, Bishop Kamũrĩ wa Muya, mũtungatĩri Priscilla, nĩ maracokia ngatho, Reverend Priscilla KJ na arĩa angĩ nĩ arĩa mamanyitĩrĩire, kamĩtĩ ya Nairobi na ya Malmanet, ona kũrĩ ndagĩtarĩ Mũhĩndĩ wa Njũgũ, Dr. Jao, Dr. Hatibu, Dr. Gamal na arĩa othe manyitire itemi, nginya kanitha wa AIC, nginya presiding bishop Abraham Murwa na arĩa angĩ othe manyitire itemi, magakiuga mũthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Ngai na amwĩke maũndũ mega. Amen, amen. Tũkĩinaga rũrũ Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Oh yes. Same Records. Ah, Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, we mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, we mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire Ũkĩrekereria Isiraeli woragire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo Wire gĩthima-inĩ ndĩ mwonju mũraika oke aunjuge maĩ aunjuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio mũraika gũka no njĩra ĩmwe onawe kwĩre no njĩra ĩmwe kĩringa kũya no njĩra ĩngĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita natũraga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩaka maitho kiuga ngera mbeciro wamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gethambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka Indarwarĩte ndwari nene ma Ngai yaremire mathibitarĩ ndaoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cioho iria ndatũire njoetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko ndaoreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka cioho ciothe nĩ woraga narĩ muohe nĩ mũcukani ũgĩũka ũkĩtũra njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩyoneire na maitho makwa ĩĩ nĩ ma na ti itherũ ũgĩka maũndũ manene ũgĩtwĩkĩra ũkanjĩkĩra ũgekĩra shirika yakwa mwathani Jehova mũnene wa ita thiĩ na mbere na kũrũmbũiya shirika yakwa ona kũmahotanĩra na kũmekĩra maũndũ mega na kũgomana na mabataro mao na Ngai mwega na mũtugi na mũiguatha amaririkane othe. Na kwĩna andũ angĩ nginya mena mbirũ cia mamirioni ma mbeca, mwendwa wao nĩ makuĩte me mocarĩ na mareo na mabirioni ma na maũndũ marĩa mangĩ. Mwathani mokĩre no marũmbũiye no monekanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na Ngai agathwo. Na ngeithĩrio Reverend wa Ngeci wa Ngumi nĩ tondũ mũthenya wa Sunday kũrĩa PCA Kenyatta Road Church kwambĩrĩria thaa 3 nĩguo akorwo akĩordainwo, na all the best mũtungatĩri wa Ngeci, na tuko pamoja no geithanie Kenyatta Road Sunday ĩno ya mweri 24 nĩguo akaordainwo. All the best Mheshimiwa Jeremia Themedo, thengio, rathimwo nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na harĩa hothe ũrĩ. Ngai arokũririkana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mũtungatĩri Elijah Ngugi kanjia gĩkundi gĩa atumia kĩtaga nĩ Makia Women Group kuma Kĩrĩma Mĩharatĩ, nyina wa Mbũinĩ Chair na patron MCA Mangeshe, ũmageithie mũno na marathimwo harĩa hothe ũrĩ. Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na kũhotanĩre na kuonekanĩre na ũgĩe na wikendi njega. Na ngũririkanie rũciũ kwĩna milioni 1.5 kware mbeca Sunday rũcinĩ 300,000 nĩ star 272 star 1 hash. Ũkĩrũmĩrĩre mawatho na mĩtaratara, maũndũ maku ũkĩgĩe na mbia mũhuko, ũgĩbange wega. Ona rĩu thukuru iracokio, ciana iracoka thukuru next week, maũndũ magĩre kwagĩra. Kũrĩa kwa Wingo nĩ gũkuo na matereba mena ũigĩrĩrĩku na gũbacĩrĩrwo wega na gũtwarwo wega, na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Wingo nĩ marahe customer ao cashback mahũthĩra Wingo, na kũgĩa na Wingo gũthiĩ harĩ ha Play Store kana App Store, download kana ũtũme SMS kiugo Wingo kũrĩ 20425. Nĩkĩo tũroiga Wingo, let's go. Oh yes, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, reke ngũne kĩrathimo. Na rĩu arĩ na rithe witũ ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai wikendi ĩno ya kana twaingĩra ya mweri wa 8. Moko-inĩ macio ma Ngai, Ngai amũmenyerere, amũgitĩre, amuonekanĩre, angĩona ũru kũmũkora amũhithe, amũkinyagĩrie wega wake. Naguo thayũ wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũmenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Rĩu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ, gĩtwane na inyuĩ wikendi ĩno, kwanyu mĩciĩ-inĩ, mawĩra-inĩ, makanitha-inĩ, maũndũ-inĩ manyu mothe mũgũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyu na njiarwa cianyu rĩu na hingo ciothe, tene ona tene. Amen, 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 amen. Rĩu tukonana Sunday rũcinĩ thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ mũhotheres gĩathĩres gĩcunjĩres mehiares irathimobu kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Shalom, shalom, shalom. Na nĩgetha kwagĩre o kwagĩra Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe, njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Fidelis Wang'ani ũkathomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha thutha ũcio timu ya kũihũria Joy wa Macharia ũndũ ũmwe na Jomo wa Nyathira moke nao nĩgetha mũkorwo mũkĩihũria. Good afternoon, karibu sana Jomo. Asante sana my brother. Nĩguo. Ndungata. Nĩguo. Mimi nafurahia. Karibu sana. Tondũ twakinya kũndũ gũkũ. Nĩguo. Nĩgetha tũkĩihũrie. Ĩni. Na no tũtwarithia wega. Asante sana. Twaikara tũkenete. Ĩni. Na tũrathimĩtwo. Amen. Ndeto ĩkĩhana ta ũguo. Nĩguo. Ũguo ndwakiinũka. Ĩĩ. No inũka kana nĩ thikũ wa iria. Nĩ thikũ ndairia. Ya mbere. Ĩni. Ĩni. No ũcoka gũkũ nĩ ũndũ wa matangatho. Ĩĩ nĩ ngũthiĩ rĩu ndamba gũthiĩ gũkĩndiru na nĩ ũndũ wa ma TV. Okay. Ĩni. Coke cemanie rĩu na Sunday. Ĩni. Sunday kĩroko. Sunday rũcinĩ. One hu. Ĩni. Have a good one. Good one too. Na ũrathimwo. Thank you. Ũkuo kĩndayaya, wikendi njega. Bye bye. God bless. Kieha anyitaga na guoko gwake akangua na moko kendayaya ahurũkia wendo-inĩ wake wĩna moka barashia anyitaga na guoko gwake akangua na moko kendayaya ahurũkia wendo-inĩ wake. Andunyete kĩhandarĩ nakĩo akanjia ũrĩa gĩkeno Jumanene ameitwa ũtheri nĩũndũ wa rĩtwa rĩake. Andunyete kĩhandarĩ